Nĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩokire thĩ. Andũ othe nĩ maine, andũ othe maine, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao rĩu. Wĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩatoretie Ũthamaki wa Shaitani, ũthamaki wa Shaitani nĩũgateo tene, nĩũgateo nĩwe, nĩũgateo nĩwe wothe. Merry Christmas kuma rwega rwa mana umuthi nĩ muthenya wa Christmas andũ no mbũri mararĩa na ngũkũ na cabaci ĩ andũ nĩ macenjirie kĩrĩa marĩaga kana marĩaga ũrĩa marĩaga umuthi tũracokeria Ngai ngatho tũiyũrĩtwo nĩ ngatho na gĩkeno nĩ ũndũ wa Christmas Day mwaka wa 2025. No nyende ũmenye atĩ we wĩ privileged nĩ Ngai mũno. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ na mĩbango mĩnene gũkĩra yaku no matirĩ ho, no we wĩ ho. Ũguo ũndũ wa mbere ona ũtanamba kũrora kĩrĩa ũrarĩa kana kĩrĩa kĩrarĩo, ĩra Ngai nĩ thengiũ atĩ wĩ muoyo, nĩ akũgitĩire na agakũmenyerera na agagũkinyia Christmas Day mwaka ũyũ wa 2025. No mũthenya wa Christmas ndĩrenda kwaria maũndũ maingĩ. Ndenda tu gũkũririkania atĩ Christmas, Jesu kana kiugo kĩa Ngai gĩgĩtuĩka mũndũ. Maandĩko nĩ matũririkanagia atĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno kĩahanĩkire hĩndĩ ya Christmas nĩ rĩrĩa kiugo gĩokire gĩgĩtuĩka mũndũ na gĩgĩikarania hamwe na ithuĩ. Ngai agĩũka na akĩoya position itũ, akĩhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra tũhana ta andũ. Na reke ngwĩre maya ti maũndũ atĩ ma theology kana kĩ. Christmas nĩ rĩrĩa Ngai ecũmire na agĩũka agĩtuĩka mũndũ nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia. Akĩ identify na mũndũ. Na mũndũ nĩ arĩ mathĩna maingĩ mũno, mũndũ nĩ arĩ limitations, nĩ kũrĩ maũndũ atangĩhota gwĩka, nĩ kũrĩ nĩ akoragwo na limitation ciake cia o mũndũ, nĩ akoragwo na mawathe make. No Ngai ndaigana kũrora limitation cia mũndũ kana kũrora mawathe ma mũndũ, okire mũthenya ũyũ tũ celebrate-aga na agĩtuĩka ũmwe witũ. Maandĩko maratũna ibuku rĩa Johana 1:14 atĩrĩrĩ, we kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ Ngai kana kũrĩ Ithe. Ũguo nĩguo kiugo kĩratũririkania atĩ mũthenya wa Christmas nĩ rĩrĩa Jesu o we kiugo kĩa Ngai okire na agĩtuĩka mũndũ, agĩũka agĩikarania hamwe na ithuĩ. Na nĩgetha ndũkanauge atĩrĩrĩ, atĩ hihi nĩ kũrĩ ũndũ wahĩtũkire Ngai ndangĩ understand ĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ tawe, na nĩ ndĩramenya hihi nĩ ũrĩithagia ngũkũ kana ũkarĩithia kĩ, no ũkona ciĩna mathĩna. No nĩgetha ũhote kũ identify na mathĩna macio rĩ, ũgatuĩka ũmwe wao. Ĩĩ tondũ nĩ amenyaga atĩ wageria gũci approach nĩ kũra ikũra, wageria gwĩka atĩ itikũkũ understand, agĩtuĩka ĩmwe wacio nĩgetha aciteithie. Noguo nĩguo Jesu ekire, agĩũka agĩtuĩka ũmwe witũ, akĩoya mawathe maitũ, akĩoya mawonje maitũ, akĩoya kũremwo gwitũ, akĩhumba magĩtuĩka make, na nĩgetha agĩtuĩka wa gũtũhonokia. Ĩyo nĩyo message ĩrĩa nene mũno tũngĩruta kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Christmas kũrĩ we rĩ, yugaga atĩa? Nĩ ndĩramenya nĩ ũkũrĩa, nĩ ũgũkenanĩra hamwe na andũ arĩa angĩ, no ũndũ wa mũnene mũno ũrĩa wahanĩkire nĩ atĩ Ngai nĩ atuĩkire mũndũ na agĩtũrania hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo we na ũmũndũ waku Ngai no akũ understand. Ti andũ othe mangĩ understand. Ti andũ othe mangĩ understand emotion ciaku. Ũrakaraga na ihenya ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga ũ behave ũguo? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩke maũndũ ũguo? No Ngai no akũ understand tondũ nĩokire na agĩtuĩka mũndũ na agĩcia thĩinĩ wa emotion citũ, agĩcia thĩinĩ wa mawathe maitũ, agĩcia thĩinĩ wa kũremwo gwitũ, agĩtuĩka Ngai hamwe na ithuĩ. Ũguo ũgĩ celebrate Christmas, ririkana Ngai ti Ngai wa haraihu, nĩ Ngai wa hakuhĩ na nĩ Ngai ũmenyaga maũndũ marĩa mothe ũhĩtũkagĩra. Kuma rwĩga rwa mana, Merry Merry Christmas. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, Christmas Day, mwaka ũyũ wa 2025. Moko maku ma hinya nĩ matũkuĩte na ũgatũma tuone mũthenya ũyũ ũrĩa tũraririkana ũrĩa watuĩkire mũndũ na ũgĩũka gũikara gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndahoera my brother na my sister arĩa monaga ta gũtarĩ mũndũ ũngĩ ma understand. Mwathani, mateithie kũmenya atĩ watuĩkire mũndũ nĩgetha ma understand, na gũtirĩ ũndũ makahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre we ũtangĩhota kũ identify naguo, tondũ nĩ watuĩkire ũmwe witũ mũthenya wa Christmas. Mahe Christmas Day ĩrathimwĩtwo nĩwe, iyũrĩtwo nĩ gĩkeno, iyũrĩtwo nĩ ũtugi na tha cia Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Merry Merry Christmas. Ngai akũrathime, agũtuge na agwĩke wega. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.